Ota uria mwana wa kahii akinya miaka ya kurua aikaraga kiganda-ini gwa thiku 8 uguo noguo wa Kairitu aikaraga itiri-ini thiku oro icio niguo kuheo motaro na kugimara meciria. Tukoretwo nao tari thiku 8 tukiaragia uhoro wa kindu gitagwo sexuality na ni tugathie through tugathoma maundu maingi muno uhoro wa uthingu uria magirirwo ni guikara ta airitu metumite na tukamahe uhoro wa makinya tamana mwana aciarwo uria thiaga riu ningi mwana atuika wa kurua guthiaga atia. Maundu maria twikirwo guku ni mega muno kuma riria twokire guku ni tuthomete maundu maingi muno ni tuhotithitio kumenya uria mutumia akuraga na agatuika mutumia mwega, mutumia responsible, mutumia uwi kwiiga wega, mutumia wina mitugo miega, mutumia mutheru. Tene airitu maingiraga itiri-ini na makauma maria tinie ciega imwe ciao cia mwiri no riu maingiraga kuo magatarwo makauma maria agimaru meciria mategutinio kiga oro giothe. It is not our parts that have been taken off. Our FGM in current it is known as female growth to maturity. Kwa hivyo sasa sisi it is not our private parts that are taken off, it is our brains that are being sharpened and we are taught how that FGM was used to destroy the girls, but they thought it was done, ilikuwa inaumiza but it was for good intentions, but ilikuwa inaleta madhara baada. Undu ucio nie wa FGM ni ndiuregete fiu na ngai urega na tari wona ngiuria iritu aya ndimorie Idwere, are you for female genital mutilation? No. Yenu ni gani? Female growth to maturity. Female growth to maturity. Na riu nikio tumathomithitie kugimara. Mundu muiritu toyo agia kahinda akamenya uria guikara na uhoro ucio na gutia ithe na nyina na kwihumba wega ti kwihumbaga arutite nyondo ciothe nja kuruta mikonyo nja kuonania mwiri ni tumathomithitie na kindu kiu nikio kiratuma uigua andu aingi magiciria ati irua ni ria bata ungimathomithia mundu mugimekaga atia undu ucio twikaga undu mwega muno. Kugimara guku gwa tuiritu marahuthira njira ya kumoha ribbon ciero-ini ciao cia maguru meri makiuga mihitwa iria marehitithio ni ya kuga ati gutire mundu oro wothe ungiihutia nginya hindi ya kihiko. Never allow any man to go beyond this point until the right time comes, that is marriage. Okay? Yes. Welcome to womanhood and may God bless you. Netukiohaga ribbon ici na ribbon ici tuohaga cia ngerekano ni tondu tene atumia ni magimaraga airitu na riu handu ha kiundu kiu gia kugimaria airitu tumeraga na tukamehitithia mihitwa ira mukuigua makihitithio ni mutumia etagwo Mrs. Wanderi ati hatikanagite mundu ungikira ribbon-ini yo atari arakinya ihinda rio gima wa gwitwo mutumia maguru meri tondu niri maundu macio mothe ri anyitithania ciero ciake oiga nginya gukua na kuhona nginya kugimara hindi agatuika arikie university atuike governor atuike president niguo niguo agatagania maguru macio koguo ni mwihitwe hitete hindi ria nyitithanitie maguru macio tondu tene ri hindi ndaigua ndiakorwo irua na njira njega no tene mathia magakunja thana uguo hindi amathie matemwo uguo hindi makunjaga thana cio moigaga ati makunja thana icio na macigakunjurwo na magekirwo tumiringa maguru hindi ria makakunjurwo tumiringa tou twetagwo ndogonye ni athuri ao. Kuona ati airitu ni makurirwo maitho ni ugwati munene ni moritio mekinye na magacirithie mithiire yao niguo kuhurana na ugwati uyu. Ugwati ni muingi ona gutuika kurerwo ati Saudi boy eno ugwati ri muiritu uyu ena thina muingi ni tondu muiritu ni muthaka ni muthomu na ni mwega arendwo ni muthuri mukuru wa rika ria guka wao akendwo ni muthuri mukuru wa rika ria ithe akendwo ni mwanake munini ona kumucinda na akendwo ni ejimeti yake muiritu ucio onthe gatagati-ini kau ri agatefahamu ni tondu guka we ri akiri na mbeca ithe ri ena mbeca eji yake ri no hacura take mwana ucio ri agakiurira gatagati-ini kariku kau na riu kigo kiria turamabundithia ni giki kimwe ati gutire munini mukia mwanake ucio munini muno onake no
no ekugia akoro ithe ngari ri na ni ona mwanake ungi munini muno kwa matire ngari ona makagia kanyitira ri ona ucio no akagia tondu ithe ndambiriirie na ngari. Ritana ria ene mutaratara uyu ni gutigirira ate ihe ikirua na tuo tuiretu ni twaheo motaro twagimara mwiri o ndumwe na meciria. Handu-ini Hajata TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, Getwo Wacuka wa Kiarie.